hora jega mikoda maheni ukakora miko show ya jurumuno akimakathecha kiria mikamo hormones muthenyorora kora jega akora ng'ombe na kemukamo kihano ku oho ine ona ndikiruta nginya ngirathi macio maundu turiario no riu ingikorwo jega ni arenda kurima muhirika muna tau ni ndingirima freshia kana acha heka ganse diretha kani kana Jesse kana ka Jesse ni ndingihota ni gorwa kimurigo jega ngikirea go freshia ndingihota horo tocio wagirie kuria expert thino account ukaga Mekoro kwina ga department nginya ciorimi in fact uduria munene na ndiraragia na murata kwa Professor Kiaba vice chancellor wa University of Nairobi the hena knowledge gap na noho bona wabugo ugire hands on people gotire including the CEC and CS and wala corona CS wa agriculture dai na mugunda model I would expect mudu shwa ena model kana CEC wa agriculture kanona governor akorwa ati kanona county yo nyene kanona county yenyewe corona model farm taire tuthia ku na Israel kuria kibuti mizira kana kuria kuki kuda githomeire kuria Garidi college leu wakora we are not role models hali maudu maria tureka there is a halina knowledge gap iraga wakora murimi ni arenda kindu specific no akuria arathi kuria gutire teru ngithie ministry Wabugo farm ni turaga Wabugo farm nira do very well in fact ni ukirite wega muno hau no jokeria undu thi Wabugo farm ni guteithika Wabugo farm ni guteithika like tuge kwaria mari county government ya Nyeri hali Wabugo farm ni geretie okay it is now a premium institution no in Kenya there is a knowledge gap ugenda ginya data yodo ugenda kuri odo ni oraga ugakorwo guti mundu ngikwira ma tari no ende kwaka kiugo ndungithie ministry ona kana kundu ta u ministry ya agriculture ukore kiugo standard urakora kiugo kia 1969 whereas some of us twina kiugo kiria modern kira heng'ombe ka comfort no kire goro muno cia cuma itina goro asha ndame anina no twira nditondona ugitikaniria no gugathia ugati wathi gukora kuria ground maudo me different muno knowledge Martin githomo giki murathomithania atia ona kiraga andu handai apo githomo giki murathomithania atia kwi apo kuhanda Nyandarua ingi ukuhanda Kiambu kwingi ukuhanda Kinangovu kurathia atia mugithomithia andu nikiona twina thina bururi uyu andu aria ingi athomu ri ni thiori wanyita no gwire hande ipo ukamba ukagwa korore ka kwipo no gwire ni ciaraga throughout the year ukamba ukagwa kwa wone kana ina matunda kana ina mahwa wanyita riu thina andu aria twenda uri ni atwira kuri mimere tameraga handu na kuri mimere meraga handu ni ndaregana like kipia ni kundu kuhiu pio kuri mite itagwo mikima mukoro-ini makumita mibariti ndathie kuria ri ndamihandire na mbura ikiuraga ngataima mbura riria iraura ngahanda miti ngataima mbura riria iraura ngahanda miti riu gwakwa ona ungiingira uguo no igwa ni wagucia rira fresh no uma gate-ini ukaigua rira riu riria hiuha ni wanyita ni tondu ke professional aciaria twina uri moe thiori uhoro wa mabuku ni agukwira atiri tiu ta Nyandarua marahuthira DAP makahuthira ki gwakwa gate-ini gutingiraga DAP gutingiraga CAN gutingiraga 17 nduhandaga na fertilizer no riu wathie kuri angiri makwira huthira handa itunda riu na DAP of which is wrong ni nguthie haria diatomite ni umiwe acio ni mauthondeke mena fertilizer na mena ke ala imwe oraigua ni nyingi pure organic then ore twina guori ne gukwira handa giki iko no ndakore solution actually ndakugerera thina iguru wa thina nie gukurehera haja no anyita food security ni ona igioringiwa o mucio korona mburi yo ya iria iko lita ici igere o muthenya ndukanyitwo ni diabetes pressure ndukanyitwo ni ura reduce weight naturally no anyita
tigotida hanyuka kana ugithia thibitari uthimugo pressure yaku ni wangira thinya no igwa kwe nao rito neto kunyihia no ingereiro muno ne waja muthuri watana thie muno korero atiriri unless utanoka chia burito no tuli ali oro chabu andu ara matondekera marauga atiriri no wega magora apo kwanyure kwa iti koraga ni kwa follow up no riri no ahanda kegurikiria Martin weri ukoni wenwe anka wakwa yete weri doka ai konda shera mugunda wakuri na no anyenderia ri na ne ndahanda uria kwagirire ri cia kuhana cia kwanyuniki tariu hari thukuru ndirahanda etagwo Thome Boys High School na ngena tio ni principal cio etagwo Mr Moon na igwa ni Mr Moon koguo ni arona kuraihu wanyita ni principal dronire ena hakiri muno na ko mathukuru maria mangi no meke uguo no tucenjie from the root wanyita nie ndi ha kurehe haja kuri murimi nguhandire ipo riu tahari mutumia urahandi na uko nyandaro kurera igwa makiuga ati citingi kurari nyandaro no kwa matunda ni ciarite baci ndari horo ama nyandaro ndi guciara thuru out the year ni iraciara iguciara wega piu ni ciarite kuria Kinangovo thi ha Kirinyaga no ndi na nganja ni teri boture haha Kirinyaga na dani ni teginya mwaka ni abetie kuruta matunda niki ucio ni ajiraga atiri uka ekegwikire ngari maguta no igwa gutire kindu gia furemi no mekiti atia ni teri ni darega na titeri ni technology mureka atia ni go ikore ku what you do wahanda itunda ri ni weja irima no hande utaina thumu muti ndo kuhia ni thumu uko hare ni ujurie muti uri ndurakura niki ni ndi na haja utani ngorie teke twike muri na jenga ni tuoka kwa nyungofeti riu ndigituraga ngofeti mundu acha ni nguka hari ori toro igatiriri well ni ndoka gwaku ito ici ni ciuria ndumaroria tondu magiukite na nikiendetie muno endo fati ukijira atiriri irimari ukwenja utiganu tiri ugutukanio wakone wagweta manyua kana iyo ameta kihano tugacoka kuona na rena unless urenda ndinde gicoka kuriwe thiko ici ni digital no operate mugunda winyandaro na no operate mugunda wira ikipia ti telephone farmer ni digital farming ugekira CCTV ra ikipia ugekira CCTV ke ukaraizi kikigia thitima gia futi 40 ugekira camera ina 360 degrees uka operate na thimu ukona mitira ndiroka wega screenshot ndomira na WhatsApp jira mete yakwa mugunda fulani ndiroka wega ne dawikiria mbeca cia maguta thio make sure ni moka wega ndathie kuuda darora kiria ni ngumenya niki kuona mbica ogwa itunda riu tariu ngiona okone ipo handite yambia utani yellow abe check mai okone urahe mai wega ri choko hareni ndina haja igi next atere Martin nimeta kundu kwe jemu nikira kaundu jenga very basic tariu jemu ri indo either kan maraika kan indo ciui kuria gwitu itikoragwo ina maundu manene jenga no guthinikiriria kuma mweri wa 10 ithu no kuria gutiri maundu indo ringi maiti maingi no ndienda cia kwetia maybe ndienda portion na ngene cia thoko ni cia kwa cia kuria riu turuga you are what you eat yes kau gatarabatara supervision ni hari tondu kau niko nieri wa gadered ni one digwikira CCTV ndienda tu opposition kuri one ciana kana ani kana jenga makijerera magakiria he muhirigo ucio utarabatara maundu maingi hapana variety teu variety ungikora cia ipori ni more than 2000 kuri Granny Smith kuri Pink Lady kuri Fuji kuri Ana kuri Gara ni mihiriga mingi muno ungirora Nyandarua ri kuri migunda mingi muno handitwo ipo icio cia tene na ni iroka wega muno ungirora Nyeri ni tiri mutune gwitu ni black cotton ungithie urehe aya mathima gatiri au kwira ipo ndingikura guku tondu ni ngamu nwanyita hari muthungu aumite Germany agioka kujerera akijira this is a very good soil you can plant anything ucio ni muthungu mundu muiro haha roka ku discourage
niĩ ndiĩtĩkĩtie ũke ũhe theory atiriri Martin he handå arehingĩca tondũ oiga atĩrĩrĩ woiga na ĩndĩ kora karogendo gaka nĩ gathi kana nĩ ikĩbataraga guoko kũrĩhi mũndũ tĩri mũtune ũhande ipo ũkũrĩa mbere yakwa ũrĩ kĩ but a different variety. No the same variety abe ũthikĩrĩrie haha nĩ ndahanda Laikipia hoti kĩrĩa gũtigana nĩ time rĩu mĩtĩ yakwa nĩ mĩnene ũngĩhanda tĩri nĩ mũtune yaku gũshuti na ihenya na yambĩrĩrie gũcia kũndũ kwĩna maramu kũndũ kwĩna niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ũngĩthiga handũ harĩ na ihiga ũyũ ũkĩanjĩre tĩri ũyũ reke ngũthimĩre ngũmwĩra ndũgathime ũrenda hande kĩ nĩgetha ũnjire gĩtingĩkũra ngũhanda ndĩgĩtungate na gĩkũre agoka kũ proof na kĩ itunda rĩrĩ rĩtingĩkũra kũu gũtirĩ ũrĩa ethiore niĩ njũĩ practical rĩu ũngĩndehe hau hakũrĩ hau ũrauga wahandire njũ nyambe njũke ndore nyone nĩ maramu ĩyo ngũmĩthondeka atĩa kiu nĩkĩo kiurio kĩa mbere na nĩkĩo ona twĩna thĩna bũrũri ũyũ mũndũ aroka gũkũigĩra thĩna ndarakũhe haja ndarakũhe haja no gucirie tai muno he ari professor watuthomithagia kũrĩa Kabete campus professor Waithaka apa Kabete campus ndathomete kũu na ngĩhĩtũka wega mũno nĩekĩte kĩndũ gĩtagwo ecological zoning ya Kenya na nĩ akoretwo ahota ku define Kenya niki kĩngĩkũra wega kuna tumitaga ecological zoning so gakora wako nĩ ngũrwe ciahetwo plants nĩ ona ũguo kana mĩena ĩngĩ wako nĩ pineapple igakorwo mĩena so ecological zoning iyo rĩ kone twamĩtũmĩrĩire rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo comparative advantage no ũkũrie kĩndũ kĩu no hũthũ at the lowest cost possible gĩkũhe return very high kana harvest njega mũno rĩu tutiahotire kũrũmĩrĩra that ecological zoning na hau niho bũrũri wambire ũkĩũrĩra rĩu twaciumaga kũndũ guothe no gũkũre everything I would say yes and no to ndathomeire Israel na kũrĩa Galili College na ndahotire gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Naharia na kũrĩa North Israel no menye nĩ desert Israel na nĩ desert na ndonire o ũguo aragweta ũgakora kũndũ kũmwe no gũgĩkũre indo nyingĩ but again at what cost so is a yes and no no nginya ũrore kũndũ kũrĩa kĩndũ kĩu kĩngĩkũra with ease na gĩkorwo na bumper harvest the ecological zoning of this country ndenda tũgĩe na kĩmenyithia kĩa onjoria twacoka Martin nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrakũria mĩtĩ ya apple returns yake cihana atĩa mũtĩ ũmwe ũkũhe ta kilo cigana ndikani kilo kane apple cigana ũkũhe kilo cigana na o mũtĩ ũkũhe mbeca cigana nĩguo ngĩciria kũhanda uga ũtirĩ kũndũ itangĩkũra ngĩciria gũthiĩ Kinangovu harĩa Hasove thiĩ hande mĩtĩ ĩyo kũu ũguo nĩ ndenda kũmenya atĩrĩrĩ mbeca ciakwa ikuma ito nĩ kilimo biashara ngũhota atĩa gũcokia mbeca ici manyamu mama gwĩtwo mafuete nĩ matwarĩtwo maingĩ mũno Nyandarua na he mũthuri mũrata wakwa ũrahandire rĩu mahana maho avocado nĩ very expensive kwĩna mwenjenga mũndũ mũrahandire nyamũ icio tamaka ĩhana mĩbaũ na ndamĩroire yake ona ndamũrĩtie kora ndire mĩra kĩndũ kĩrĩa andũ marahanda nyũmba ndambĩte gwĩka vari tutũragio nĩ vari wa mbere rĩ ndukanetĩkire mũndũ akũ discourage anything ũreka anything ndukanetĩkire impossible is nothing nĩ kĩrĩa nĩ mĩra Martin tereke ngori tutuike soba kadeno tani na njeka akarifao kuri andu aria mapropagataga avocado ni ndicitaga ndahota kumenya fuete ni ndu na metaga tu maguna ngui ndu metaga jamba igeka njenga nginya drip nona mbeca gutume drip na gachuria matangi na kuria iguru reke nguhe horo manyamo maraihete ta kiria ta mete ya thitima riu ngigethera ku ono atorire ba
achokire rĩrĩ taifu ĩyo rĩ anga arĩmi nĩ frustrated na tondũ Valentine rĩ nĩkũmahe cumbĩ kilo 100 nĩ tondũ frustration ici nĩ cingĩhire na nĩ Valentine ngũmahe kilo 100 kaindata ikunene manyihanyihie ucio ndamuria cio muthuri kora ndie mira araje anga ndale fuete tatikirie tabarira yake mo ya mwana wene ere atuma mwaki wa kane wase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus asokete na dereti mwaki problem wele twena thini wa ihiko